Andũ kuma matũra mothe ma Tetu na nja ya Tetu mekinyĩtie cukuru-inĩ wa Kĩandũ kũrĩa mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto aharĩrĩirie kambĩ ya mwanya ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi hamwe na motaro megiĩ watho. Mĩrimũ ta ya cukari, mĩrimũ ta ya pressure, mĩrimũ ya cancer, na nĩyo tũgũkorwo nĩyo tũrona andũ aingĩ aitũ menayo. Kũrĩ andũ gũkũ tũrathima tũgakora pressure ĩrĩ igũrũ, mũndũ akona no mwaka aheo ndawa hau hau. Na tũrĩ na makĩria ma marĩgĩtarĩ 30 marĩa marona andũ, tũrĩ na manathi makĩria ma 50, community health volunteers, andũ arĩa othe magũkorwo magĩthondeka andũ aitũ nĩ makĩria ma andũ 200. Mũtaratara ũyũ nĩ ndona nĩ mũtaratara wa bata mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ makoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ĩtoĩkaine, kana andũ aingĩ maikaraga mĩciĩ na mena ruo no matirĩ na ũhoti wa gũkinya thibitarĩ-inĩ. Na rĩu kũmarehera kũrigitwo haha hakuhĩ nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Andũ matanyihĩire ngiri inya nĩ mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio na ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kauntĩ ya Nyeri hamwe na kambuni Kĩhĩri. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari cia kauntĩ ikorio igacĩria ũrigitani matũra-inĩ, na mũno rĩrĩ thirikari ĩrakinyanĩria mũtaratara wa ũrigitani kũrĩ mũndũ wothe. Thondeka andũ aitũ othe na tũmahe ndawa cia kĩrĩu, etha mũndũ anyua ndawa icio akahota kuhona, nigetha andũ aitũ mahote kuingira mawira mao morimi. Dispensary nyingi muno ciakitwo guko hinde ya Moi, twina health centers ciakitwo, ona ingi ona wathi umuthi ni ukuona ingi ni ona ni nyeki ciramererwo ni cio, na ti nyiri ndi uhoro wa nyiri ndi uhoro wa ungithie Central Kenya kana na Kenya ngima wonaga ati dispensary icio ni ciarekereirio na ndawa nyingi muno, ona ndawa iria twina cio guko tuona itiguthira, ona imwe tugucoka twariki haha tuthie tucihe dispensary citu, nigetha tutigirire ati andũ aitũ mari na ndawa, tondũ menya thĩna ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩ ũnyihu wa ndawa thĩiniĩ wa thibitarĩ citũ, na tũkona ithuĩ tũkĩnyita itemi gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ citũ nĩ ciagĩa na ndawa cia kũigana. Arĩa mekinyĩtie no mamũkĩrĩte mataro ma kĩwatho kuma kũrĩ mawakiri gũkinyĩra ihoto ciao na mataũkĩrwo nĩ watho. Ndathikĩrĩria andũ aitũ kaigua nao mena macira maingĩ mũno, macira ma mĩgũnda, macira ma ciana, macira megiĩ biacara, ona mbara ciahũra iria twĩtaga gender-based violence, onacio nĩ tũrarĩria andũ aitũ. Aikari a Tetu nĩ marahĩte kambĩ ĩno makiuga nĩ ũteithio mũnene kũrĩ o. Tũtihotaga gũkorwo twĩna ũtungata ta ũyũ, tondũ kaingĩ ta ndawa ta ici cia pressure nĩ itũheaga thĩna mũno, no gũkũ mũndũ araheo cia mĩeri ta ĩtatũ. Gũkũ tũrĩ aingĩ ũguo, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ twathiĩ mathibitarĩ maitũ rĩ gũtikoragwo ndawa, no rĩrĩa rĩu twakĩigua mũheshimiwa witũ nĩ agũtũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthondekere ĩtarĩ na marĩhi rĩ, nĩkĩo tũrĩ aingĩ gũkũ. Utanahota gũthondekerwo gũkũ nĩ makuandĩkĩra marũa ma ũthiĩ kũrĩa kũngĩ gũthiĩ ũkaribagwo, twarĩ aratũteithia biũ. Koguo rĩrĩa maũndũ maya mareheirwo nĩ mũheshimiwa, rĩrĩa ndĩraiguire ũguo thĩinĩ wa TV ya Inoro, nĩ njoire jukumu ya gũkĩra tene njoine mwana wakwa nĩgetha tũke gũkũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ Kĩandũ Tetu kauntĩ-inĩ ya Nyeri, njetagwo Martin Monene.